Wa Christine rĩ. Wa Christine. Ĩĩ, nĩ augĩte nĩ aretha njĩra iria sorobĩa wa thirikari akinyagĩrwo ĩ. Agĩũke gwake athime mũgũnda na makinya ĩ. Auge gwake na gwa thigari kwahakanĩra ha. Sorobea athime na makinya. Tondũ rũgiri rwa gwake rĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ posti. O mahakanĩte na gwa borithi. Yes. Augĩte nĩ arenda sorobĩa wa thirikari oke. Auge gwake na gwa thigari kwahakanĩra kĩ. Mahakanĩire ha. Yes. Na sorobĩa ũcio akorwo nake ena riboti ya kuga kana mũcinga na bĩngũ nĩ taito ya gwake. Nĩkĩ marorania na cia Wangũ? Erwo kana gwake kwa ngũkũ rĩ nĩ cero kana cero ciĩ mũrĩmo ũcio wa gwake. Rũciũ wa Christine ti mũkenu tondũ rĩrĩ he cira ũratuithanirio nĩ inspector ũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire post ĩyo makoretwo menaguo wa ndũgamano ya rũrĩnja. Rũrĩnja nĩ ũnji wa Gen Z rĩ nĩ thuburia nene. Yes. Mathaburi meho manene. Sana sana mahũthĩkaga kũruga irio cia mũingĩ. Yes. Kana cia andũ aingĩ ratha. Yes. Na maita marĩa maingĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩna mũrĩ either nĩ gĩkundi kana just a visionary person wendaga kũgĩa ga clout itũra. A clout chasaga na rũrĩnja. We ndũgathakĩre mũndũ na rũrĩnja ngunĩko na mũiko wa rũrĩnja ĩyo nĩ clout njiganu. Yes. Ũcio mũciĩ wothe wĩna ageni rĩ. Yes. You will need them at one point. Yes. Rĩu wa Christine rĩ nĩ makoretwo ndũgamano na wa Magida tondũ he rũrĩnja makararanagia. Wa Christine akauga nĩ rwake na wa Magida nake akauga kĩ no arakĩrĩmu nĩ rwake. Yes. No rũri rwarorwo rĩ inspector wa post rĩ aratua cira arauga rũrĩnja nĩ rwau. Nĩ wa Magida. Nĩ rwa wa Magdalena. Yes. Wa Christine nake araugire atĩrĩrĩ maumanwo na kĩ na cia Wangũ to kabi nacio. Augire kĩrĩa maraheo nĩ thigari rĩ mendagĩrio. O mũndũ etũrie. Wa Christine arorĩtie matarauga atĩrĩrĩ ndĩrenda thigari icio ciĩrwo atĩrĩrĩ niĩ ona ndirĩ mũgĩkũyũ original twatahirwo gwo kabi cũcũ atahirwo gwo kabi niĩ ndĩ thakame ĩrĩkũ? Yo kabi nĩ atangatha mbara. Ndĩ thakame ya thamburuni raine njitũ nĩ ya moroke ati orekorinya sempere niĩ ndihakago macũrũ na ndĩraria tondũ mũthuri wakwa wĩ haha nĩ ekĩrirwo heho nĩ iraũni twĩ makĩnyithanagia nao mburoti mathi nao kambĩ niĩ ndinyuaga macebebo mau. Matikũmwenderia guoya. You see, he handũ thigari ituĩkanagĩria gwake kĩanda tondũ mokĩte na mbere njĩra ĩyo nĩ ĩraihaga. Wa Christine arethire anake 100 ana marenja mũtaro wa buti 6 marakĩria mũgũnda wothe harĩa mekaga atĩa harĩa mageraga 6 na marakĩria buti ta 5 mwena ũmwe. Ũcio nĩ mũtaro mũnene. Rĩu thigari rĩ ciũkĩte ũrĩa ciũkaga ciumĩte batirũ rĩ marakora mũta mũtaro marona ũti wa kũrika na gwĩka atĩa kuma torĩa wenjagĩrwo njogu. Marakiuga mambate na mũciĩ maumĩre na tho na thome. Yes. Wa Christine nake rĩ nĩ arakanyĩrĩte ngĩti. Auga, wewe wapi wenye hapa unawaulizia nini wenye hapa ni mama Christine kuja fungulia afisa aende wapi? Mama Christine, wache hiyo mchezo bwana. Sasa umechimba mtaro huko. Nimezimba mtaro kwenyu ama kwangu? Si hata hiyo msaka imerudishwa pande yangu. Umekatazwa nani msibe kwenyu? Mama Christine, unajua unazaa kucheza na serikali. Serikali gani? Serikali hapa ni mimi. Mama Christine, unajua tutakuitia inspector. Anifanye? Anifanye? Ndio nini? Hoi, nyinyi mtaambiwa ni nani? Gai. Nyinyi hamunijui. Kwenyu ni huku. Ni mrudi vile mmekuja, mrudi kambe muingie kwenyu. Kwa serikali ni huku kwingine. Huku serikali ile iko. Serikali ile iko hapa ni Vida Nisege mume wangu ambaye mumeweka baridi. Na wakati serikali imewekwa baridi, itungati zake ndio mimi. Mama Christine wanafungua hii mlango. Najua unasimamisha kazi ya serikali. Nimesimamisha na nini? Mumeona ni kama niko na Mariamu. Mama Christine, unajua tukivunja hii mlango, mvunje ya nani? Mimi nitawasikalisha na hizo bunduki zenyu mjue mimi sipakagu uji. Ene maya. Leo itora ri kuragia commotion. Andu menje we Christine. Itherũ rĩmwe ti rĩega kĩ mũgacirĩra kwanyu gũkũ nĩ gwakwa na matirauma megũcoka ũguo meka atĩa Megũcoka ũguo moka. Mandere magire mũgũnda gũkũ na nĩ maranianie rũrĩnja rwakwa mahakuo. Na megerithie gũkũ. Kwanja o mũwario ũyũ niĩ ngũtugutania thĩ haha na tiga nĩ mũcinga mwĩrĩ ndarĩ. Yes, breathing fire. No. Waja mwario ũcio rĩu atĩ we mama sisi tũgũgacirika tutakupiga makofi aragatha ritho ehe kuja hiyo makofi yako ndio na goja kuja hivyo huko kwanja we oria unaniambia nini mũcumarĩ ũyũ ndarĩ nginya mwĩrĩ kuja muniambia mko utaniambia kama huku ni Mandera. Wathuri Fida ni rĩ na Kristini. Arona nĩ gũkwĩha. Kristini nĩ kĩ? Ndũrĩ kĩ marauma kwao? Atĩrĩrĩ, we coka na kũu nyunjure ndirũ nao. Tondũ gũkũ rĩu ndiũ na hana tarĩ niĩ mũraci ũmwe ũtatĩra. Ũrametigĩra karĩ kĩ menakĩo? Gũkũ nĩ kwao. Gũkũ nĩ kĩraũni gĩkũrĩa. Itũra rĩ. Ba Kristini witũ tiga marakara. Thiĩ ũkarakarĩre gwaku. Mũndũ arakario nĩ gwake. Simunidus. Hizo bunduki zenyu mko nazo simunidus. Niki ati mandathe. Munidus dus ndio mimi huyu. Ni biololeja na mwitelemele mugunda. Na nikupakwo. Na mmepakwa na wa Magdalene. Na tutaangalia sana kwa sababu mzee wake anakuaga kasi Bugoma. Ene thigari irabu acio gũcoka kĩanda. Wakiri aramehandeire. Na gũcoka kĩanda nĩ mekuongerera ndagĩka ingĩ 20 cia gũthiũrũrũka maume mwena ũrĩkũ. Magere barabara. Wacoka mokire ake gĩti nĩ maramwĩra, we mama Christine wewe, hiyo jina yangu kwani imekuwa ndio mapengo yenyu? Mumewahi ona jina ya maabusu huko yangu? Mupeleke musene huko kwenyu. Na kwaja hiyo maji mnakuja kuomba huku, mukunyuage ya duka. Atingĩconoka methambaga gũkũ. Mũthiti. Kwaga maĩ. Na hiyo muovakando inakuwa imelala kwanyu inakatwo keso. Matua nginya makondo makwa. Agũceha ikondo mwena wakwa. Agũceha na akomie mwena ũrĩkũ. Kutoka hapo nione mkono ya mtu na kata ni trespass. Ene maya. Atia matimũĩ wega. Mimi hata mkienda muite Matiang'i akĩrwo ũcio ndatũire wĩra. Mwenye yuko. Ule yuko sasa anaitwa nani? Mukomeni. Ndio huyo, mumwambie huyo Masamani akuje. Anyitaga cuka akagatha. Akagatha rithu. Ĩĩ. Nĩ kũgatha rithu, atumia magathaga rithu ũguo kũruta ũkoku mũcinga. Nĩ akwĩra ũka kuja. Hata mkuja na ule mwingine wa nguo za brown, wacha nyinyi. Na ninawaambia hivi sasa, kesho mkipita hapo na muasiria ubwa. Ni maya. Fida nina weuma na gũkũ. Kokoro ũkue. Ũyũ nĩ mũthuri wa thaa cigana? We ndũrĩ wohwo nyina wa Christine. Aya. Ndũkande matikanderie ndarĩ hũka tomu mboya. Na ndainagĩra mwenje. Na mũhũri wa mũciri. Ndirĩ ũndũ itonete. Cũcũ mathomie na ndimama. Nĩ maya. Ĩ thaa kenda na mothe naini.